It's a Monday. Ngai nĩ mwega na nĩ atũkĩririe na ngagĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera na nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa makiri na makiri ma andũ arĩa matwĩroragĩra online. Tũtioyaga ũndũ ũcio na ũhũthũ na nĩ tũrakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũgũkĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ akwendete mũno. Good morning, ũkĩra no smile, tiga gũikara ũguo, ndũgĩcimairwo hanini, ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo tondũ mĩhũmũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Na o mũthenya tũikaraga tondũ nĩ atũ nĩwe wĩna nĩwe akoragwo na register ya mũthenya no mũthĩ augire no no nginya ũkorwo ho, koguo mau mangĩ nĩ egũkũhingĩria. Seek ye first the kingdom of God, na tũkĩrwo atĩrĩrĩ, seeking the kingdom of God ti gũthiaga to nginya ũhunjie. Harĩa ũrĩ ũreka atĩa wĩra ũcio? Tondũ nĩ ũtigĩirwo nĩ mwene wĩra rĩ, ũrawĩka atĩa atarĩ ho? Nĩ ũreka na makoro? Tondũ angĩkorwo ndũreka na makoro, ndũra service ministry yaku. If you become faithful kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte, Ngai nĩ egũkorwo faithful kũrĩ we. Na ndamwĩrire atĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku nĩkĩo gĩtũmaga, nĩkĩo tuonaga na nja. Ũngĩkorwo ngoro yaku nĩ theru, ũrecirĩria ma andũ maũndũ matheru, maũndũ mega ma thayũ, ũrĩkoragwo wĩna thayũ. No angĩkorwo ĩna muku na ũiru, ũrĩonaga maũndũ maku makĩhotomio nĩ muku na ũiru ũcio. Koguo we give birth to our spiritual being na nĩgetha ĩgacoka ĩkonekana. Hallelujah! Ũmũthĩ kũrung'a igĩrĩ twĩna mũirĩtu ũcokeirie Ngai ngatho mũno. Ne haha gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩrwo anyitĩrĩirwo nĩ kambuni ya Media Max, no ka gũcokia ngatho wa mbere, gũcokeria Ngai ngatho na gũtũma amenyekane atĩ nĩ ahonanagia na gũtũma mũndũ wothe mũrwaru, we ũraigua ũru, we ũraigua ũhotomete. Kũrĩ andũ merĩtwo mena cancer, kũrĩ andũ merĩtwo mena mĩrimũ mĩingĩ, oka gũtũma na gũkũririkania na gũtangatha atĩ Ngai nĩ ahonanagia tondũ nĩ amũhonirie for 27 years atarĩ ekĩra iratũ nĩ ũndũ wa growth arĩ nayo 27 years, na rĩu ahana kairĩtu gacũa biũ, ekĩraga iratũ nginya high heels iria ekwenda. Na ũmũthĩ twĩna Phyllis Wanjikũ. Nĩ njũĩ no ũmũririkane. Phyllis Wanjikũ okĩte kwambararia Ngai, gũkwĩra nĩ kũrĩ ũira atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia na ũgacokereria mũndũ mũtũrĩre wake. Angĩkorwo wĩ mũrwaru, nĩ ũraigua ũru, situation yothe ũrĩ, nĩkĩo Phyllis ya haha. Good morning, girl. Morning too. Kũhana atĩa? Nĩ kwega. Kwanyu nĩ kwega? Yeah. You are looking beautiful. Thank you. Welcome. Yeah. Umire mwena ũrĩkũ? Nyumire Kenyatta Road. Kenyatta Road haha Ruiru? Juja, yeah. Wow, kũu nĩ kwega? Yeah, nĩ kwega. Niĩ no reke ngĩkwĩre, niĩ ndigũkũririkana. Rĩu ndĩretha mũirĩtu warĩ mũrwaru ĩ. Ndiũĩ ka ngwĩciragia ngũkora mũndũ mũ ndiũĩ ũrĩa ngwĩciragia hakiri-inĩ ciakwa, no ndakuona ndauga atĩrĩrĩ, we no anga kũrehe wamũrehe ethĩ, kumbe nĩ we. Wetha kũgũrũ wakwaga. Ĩ, ndetha kũgũrũ ndakwaga. Kũhana atĩa? Nĩ kwega. Ũraigua atĩa? Ndĩraigua wega biũ na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ wahonire? Biũ. Kabisa, completely? Kabisa kabisa. Ona no ndeng'ere. No ũteng'ere? Eh. Nĩ wĩciragia no ũhone? Aca, ndieciragia no hone. Na ndieciragia kwĩ hĩndĩ ĩgakinya njĩkĩre iratũ. What? Yeah. Haya, kĩambe ũmageithie, ũmwĩre rĩtwa rĩaku nĩgetha twambĩrĩrie. Geithĩka mũthikĩrĩria, njĩtagwo Phyllis Njeri kuma Ruiru. Niĩ ndĩ haha ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ marĩa anjĩkĩire. Ndaciarirwo na wathe wa kũgũrũ mĩaka ikũmi, mĩaka 27 ndirĩ ndekĩra closed shoes wa ngeci. Oh my God! Rĩu rĩ, haya, twambĩrĩirie tondũ nĩ tũrarehe rũgano rũu thaa ici nĩ kũharĩrĩrio rũraharĩrĩrio. Mbere ndaya ngũririkania we ũranyitanĩra na ithuĩ, Phyllis Wanjikũ okĩte kwambararia Ngai haha na kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. For 27 years atarĩ ekĩra iratũ na rĩu nĩ ekĩrĩte tondũ Ngai e muoyo. We hau wĩ hau ũrĩ rĩ, ũnyitwo nĩ hinya kana ũingĩhĩrwo nĩ hinya tondũ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, atĩ nacio cionje iria ciaikarĩte hau cikĩrana nĩ tũthiĩ tondũ twaikara haha no tũgũkua. Rĩu Phyllis nĩ agĩkinyĩte, reke twambe tuone rũgano rũu na nĩgetha tũcokererie. Phyllis Njeri Wanjikũ wa ũkũrũ wa mĩaka 27 na ũrĩa nĩ ũmwe wa aruti a wĩra a ceceni ya ũmemerekia Kameme FM ena gĩkeno gĩtangĩtarĩrĩka thutha wa kambuni ya Media Max Limited kũrũgamĩrĩra ngarama ya marĩhi ma gũthĩnjwo wũimbo wa kũgũrũ wa mũigana wa ciringi 299,000. We are actually very glad to present this check, which will actually cater for the operations of Phyllis Njeri, who we actually brought here so that she can actually undergo reconstruction. Ũrigiti ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Kijabe Cure woire ihinda rĩa mathaa 4 nĩguo kweheria wũimbo kũgũrũ-inĩ gwake kwa ũmotho, thĩna ũrĩa ũramũgũmĩire kwa ihinda kuona aciarirwo na wũimbo ũcio. Ngĩciarwo ihĩndĩ na thĩna wa kara kamwe ge kanene gũkĩra tũrĩa tũngĩ. Mami andwara thibitarĩ akĩrwo gũtingĩkwo surgery tondũ no gũthoge mũkũrĩre wa kũgũrũ gũkuhĩhe kana gũthũke. Akĩonania gĩkeno gĩake, nyina wa Njeri nĩwe Mercy Wanjikũ nĩacoketie ngatho kũrĩ kambuni ya Mediamax akiuga nĩohoretwo mũrigo mũritũ kuona nĩarahatĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko gĩtũmi kĩrĩa mwarĩwe araikarĩte ihinda iraya atekwamũkĩra ũrigitani. Kũrĩa Kenyatta nĩ mamwĩrĩte nĩ agoka gũkũ, nĩ agatũmwo gũkũ, no ndakinyire ihinda rĩu. Rĩu ihinda rĩrĩ rĩu oka gwa Kameme nĩkuo okĩra gũteithĩkĩra. No njokeirie Kameme ngatho na njuge Kameme gatũre tondũ nĩ kateithia mwana ũcio wakwa, nĩ kandeithĩria mwana ũcio handũ itangĩahota nginya mbeca nake ona mĩthiĩre ya gũkũ tondũ ona ta gũkũ ndirĩ ndakinya. Mwena-inĩ wa Njeri nĩaugĩte kĩroto gĩake gĩa gwĩkĩra iratũ ta andũ arĩa angĩ nĩ kĩahinga, arigitani makĩmwĩrithĩria thutha wa mĩeri 3 rĩu nĩegũkorwo agĩkĩra iratũ ũndũ ũmwe na gwĩtwara na magũrũ hatarĩ mũhĩnga. Na ndĩ mũkenu mũno no njokerie Kameme ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra, na no nyende kwĩra aciari othe mũndũ agĩa mwana wĩna wathe ndakamũhithe na mũkũre mwendete ciana icio. Kũhana ũguo Njeri egũikara thibitarĩ-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 5 kũrĩa thutha ũcio arĩthũrimagwo. Ndamwĩrire Ngai nĩ ekaga maũndũ mega na maũndũ merũ, na rũu nĩ rũgano na kĩonereria gĩa atĩ Ngai nĩ areka rĩngĩ. Nake nĩ oririe kĩũria atĩrĩrĩ, wĩ haha ũrenda atĩa? Nĩ njũĩ ũrenda kũhona. Kairĩtu, waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo Gĩtugĩ, Mathioya, Murang'a County. Ũgĩkũra wekorire na kũgũrũ kũu? Ya, ona ngĩũhĩga ndemenyire ũguo na ngĩĩtĩkĩra. Wakũrire nĩ mũtũrĩre ũhana atĩa? Eki njuge ndwarĩ mũritũ mũno tondũ andũ arĩa ndekorire harĩo ĩ nĩ manjĩtĩkĩrĩte. Ona ndaikarire mũno ingĩkamenya nĩ wathe. Rĩu niĩ ndamenyire okorwo wĩ wathe ndathiĩ thukuru tondũ nĩ ũkuona ciana iria ingĩ igĩgũthiũrũrũkĩria igĩkũrora. No nao ndirĩ eki njuge ndirĩ ndagerera mũtũrĩre ũcio mũritũ mũno nĩ ũndũ wa kũgũrũ kũu. Nĩ ndahetwo favor o harĩa ndathiĩ ngetĩkĩrĩka o ũguo hana. Na rĩu rĩ, wakũra watuĩka mũirĩtu mũgima tondũ wĩ mũndũ wĩ mwana gũtirĩ ũndũ amakagio nĩguo wonaga maũndũ mothe mahana o wega rĩ, nĩ wambirie kwĩĩra nĩ wetigagĩra gũthiĩ na airĩtu arĩa angĩ? Aca, ndirĩ ndetigĩra tondũ nani ngoragwo ndĩ social mũno. No ndirĩ ndetigĩra tondũ ngoragwo ndĩ social mũno. No ndetigagĩra gũthiĩ kũrĩ andũ matanjũĩ tondũ no ũrĩcemania na mũndũ arũgame akũrore akũrie kĩũria ndũrĩ ready kũmũcokeria. Rĩu ndiakorwo ndĩ comfortable ndĩ he andũ matanjũĩ. Nĩguo. Weciririe atĩ rĩu nĩ ũrenda gwĩka surgery? Ndatũire ndĩrirĩirie gũgekĩra kĩratũ. Ndatũra njĩraga Ngai akareka njĩkĩre kĩratũ. Kingwĩra ngeci, gwĩkĩra kĩratũ ti ũndũ wa kawaida. What? Yeah. Na nĩguo ona tũtieciragia. Yeah. Kwaura nĩ niĩ ũcio na Maria bara. Ndekĩraga iratũ ici cia mĩkwa, open shoes, ici cia kũhinga kuma mwena. Nĩguo rĩu hinge kĩara tondũ gĩtingĩaingĩrire kĩratũ. Wona ĩ? Rĩu ũmenye heho, hĩndĩ ya heho, rĩu ona nĩndamenyerete. No rĩu nĩguo nyende biũ gũgathiĩ thibitarĩ, kĩara kĩu nĩkĩambirie kũgĩa na growth. Na mbere ĩyo gĩtiaturaga kuma rĩrĩa ndaciarirwo. No growth ĩyo nĩ yakĩ-affectire, gĩkĩambia gũturaga. Rĩu hau nĩho ndoire ikinya, ngĩthiĩ Kenyatta. No mbia iria ndetirio ĩ, ngĩiganĩra. Ngĩra Ngai, rĩrĩa ũgandumĩra njĩra nĩguo ngetwara. But 2018 nĩ ndajoinire Mediamax online, Kameme Radio. Na thutha wa gũikara nĩ ndacemanirie na mũndũ ũmwe wa gũkũ, akĩhutio, akĩnjetha na akĩ make sure ndateithĩka na akĩndwara thibitarĩ. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, wajoinire internship? Ĩĩ, ndokire ndĩ intern gũkũ. Na ona ngĩ Ngĩikara hakuhĩ mwaka ndĩrĩ o intern. Yani wandĩkirwo wokire internship, ũkĩrutanĩria nginya ũkĩandĩkwo? Ndiandĩkĩtwo bado. Ona makĩndwara thibitarĩ matianyandĩkĩte bado. No manjigire gũkũ. Oh my God. Yeah. Ona andũ arĩa angĩ maingatwo ĩ, niĩ ndiaingatagwo. Ndarĩ o gũkũ tondũ ndendete wĩra ũcio na ndũngĩamenyire ngorwo ndĩ intern gũkũ. Nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩa kĩara kĩu gĩaku mũndũ nĩ acemanagia na mĩhĩnga na hĩndĩ ciothe no nginya ngoma akũririkanie wĩna kĩronda, tondũ angĩaga gũkũririkania ndegũkorwo arutĩte wĩra wake wa gũtũma wĩire na wĩmene. Nĩ kahinda karĩkũ ũririkanaga wagereire ruo nĩ ũndũ wa kĩara kĩu? Ruo rũrĩa ndagereire ĩ, ndiendaga kũririkana, no he handũ ndathire gwetha wĩra, ngĩhĩtũka nginya interview, no mũtumia ũcio na kũgũrũ gwakwa ĩ, anjĩrire ndangĩikara nani, no nginyĩrwo kũu. Ngiuga ndigetha wĩra rĩngĩ. Oh my God. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Phyllis Wanjikũ, na ngĩkũririkania okire gũkwĩra Ngai nĩ ekaga ũndũ mwerũ na gũcokeria Media Max ngatho, na mũno mũno na andũ arĩa manamũhoera, na mũno mũno kwĩ nyina ũrĩa wamwĩtĩkĩririe ũguo, na kwĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo ũkĩhe mũndũ favor. Augaga gũtirĩ kũndũ arĩa athiĩ akaga gwĩtĩkĩrĩka tondũ Ngai nĩ amũhete favor. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra we onawe wĩ kahinda kau ũragerera maũndũ marĩa, tondũ thaa ici nĩ njũĩ we thugunda nĩ ũramenya kĩrĩa ũragerera, ũkoragwo Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩ areka ũndũ mwerũ. Nĩ gwĩtwo wetirwo Phyllis, ũkĩrwo rĩu nĩ ũkũrĩhĩrwo thibitarĩ? Eki njuge rĩrĩa ndacemanirie na Msamaria ũcio mwema, andũmire Kijabe, AIC Kijabe International Hospital kwa mahĩndĩ, ngĩthiĩ x-ray na gũtirĩ ciringi yakwa ona ĩmwe ndarutaga nginya fare. Anjĩtagĩria ngari ngatwarwo. X-ray yekwo Kijabe ĩ, makĩona ni possible. Yatekire 2 weeks, Wangeci. Only? Only, kuma ndacemania nake na gũthiĩ thibitarĩ. Oh God. Yeah. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa, tondũ nĩ njũĩ hihi nĩ arerorera, kana hihi ona Media Max, ona arĩa metĩkĩrire gũkorwo nĩ mekũruta mbeca icio nĩ ũndũ waku? Ingĩenda kũmũcokeria Ngai ngatho mũno, na nĩ njĩraga Ngai ndakanareke one thĩna, na angĩkamũhoya kĩndũ akamũiguaga na agacokia mahoya make, na Ngai arathime andũ aingĩ gĩthemba kĩu mahote gũteithia andũ arĩa mena thĩna, tondũ niĩ nĩ andeithirie. Kũrĩ mũndũ thaa ici wĩ mũciĩ na araigua ahinyĩrĩrĩkĩte, kũrĩ andũ marerirwo mena cancer, kũrĩ mũndũ wĩna cancer stage 4, kũrĩ mũndũ wĩna diabetes, kũrĩ mũndũ wĩna mĩrimũ mĩingĩ na nĩ maluzĩte hope. Phyllis, ndĩrenda ũmarĩrie kamera ĩyo ĩ mbere yaku, ũmere ũndũ. Kĩambĩrĩria gĩa kũhona nĩ kwĩĩtĩkĩra, Wangeci. Wambe wĩĩtĩkĩre, ũcoke wambie rũgendo. Na ũgĩka ũndũ wothe ũmenyage Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio. Ngai ndangĩkũhe mũrigo ũtakũhota gũkua. Hallelujah. Tondũ niĩ ndiemenire, ndiaikarire mũciĩ, ndathiaga thukuru ta ciana iria ingĩ. Okorwo ndĩ gũkũ ngaruta wĩra ta andũ arĩa angĩ, ngĩĩtĩkĩra. Koguo mũndũ ambe eĩtĩkĩre, acoke ahoe Ngai na ambie rũgendo rwa kũhona. O ũndũ ũcio wothe ũragerera, ũhoe na wĩĩtĩkĩre, wĩyende na wambie rũgendo rwa kũhona. Na ndũkana ndũkana ndũkononithio nĩ mũndũ ndũngĩhota. Amen. Kũrĩ ciana hithe, na nĩ ndaigua ũkĩaria wĩ hau gĩtanda-inĩ rĩrĩa wekagwo operation. Kũrĩ ciana hithe, kũrĩ andũ epileptic, kũrĩ andũ matangĩhota, kũrĩ andũ nginya nĩ gũcenjio macenjagio, na kũrĩ andũ makoragwo makĩhitha andũ acio na makamonithia ruo rũingĩ. Kũrĩ andũ nginya moragaga ciana ta icio. Ũngĩenda kũmera atĩa? Ingĩmera mende ciana icio, ũcoke ũrute mwana ũcio na kũu nja, ũmenye wamũruta na kũu nja nĩguo nginya society ĩkũmwĩtĩkĩra. Wamũhitha society nĩguo ĩkũ notice ũyũ nĩ ahithagwo tondũ ena thĩ Na thĩna. No auma na kũu nja ona o enyewe matikamenya makĩmwĩtĩkĩra. Mũtware thukuru eki emenye, akwĩra ndĩrenda gũthomera gĩkĩ, ona ena wathe, mũtware. Ende nĩwamenya mwana enda, mwana wĩna wathe enda nĩ gũkorwo arĩa enao nao nĩ maramwenda. Nĩguo. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Phyllis? For now kĩroto gĩakwa, reke njuge ndĩna iroto nyingĩ, no gĩakwa kĩmwe nĩ atĩ Wangeci gũtirĩ mũndũ ũkagerera ndĩna ũhoti mũndũ oke ahoe ũteithio mandikarega gwĩtĩka mbu yake. To nyonete Ngai na guoko na ngamenya nĩ ahũthĩraga mũndũ kwĩyonania. Ũrĩ wacemania na mũndũ wĩna wathe ũkamwarĩria? For now reke njuge ca, no he mũirĩtu ũkoragwo na wheelchair, rĩu ũcio ona nĩwe wandeithagia kũhona, to nake akorwo endete ũguo na wheelchair yake. Ũrenda kwĩra andũ arĩa mena mawathe atĩa? Mũndũ ende na wĩhe hinya na wĩĩtĩkĩre, either kana wathe waku no ũthondekwo ũhone kana ndũngĩhona. Ihinda rĩrĩ tũrĩ thaa ici wĩĩtĩkĩre na ũhone na umĩre kũrĩ andũ wĩke ũrĩa ũtũire wĩriragĩria. Na ndagetigĩre. Ĩĩ, ndagetigĩre, ona ndũgetigĩre kũrorwo nĩ andũ. Kũrĩ andũ makoragwo mateĩtĩkĩrĩte. Thabarĩ ya kwĩĩtĩkĩra yambagia? Thabarĩ ya kwĩĩtĩkĩra yambagia o harĩa wemenyire. O rĩrĩa wemenyire, arĩa mwarĩ nao okorwo nĩ magwĩtĩkĩrire, nĩ wonaga anga nĩma ndirĩ na thĩna. No ũngĩregwo harĩa kĩambĩrĩria wa ngeci, ũtũraga wĩmenete onawe. Rĩu niĩ kinjuge ona ndirĩ ndaikara na mũndũ akandirikania ndĩna wathe. Na mami atũraga anjĩraga ũndũ ũmwe, Njeri, ũyũ waku ndũkorwo wĩ wathe, nĩ ũhotaga gũthiĩ, nĩ ũrateng'era, ndiathuaga. Ũyũ waku ndũkorwo wĩ wathe na ndũkanauge rĩngĩ. Hĩndĩ ndamwĩrĩte ngorwo na wathe, akĩnjĩra ndũkanauge rĩngĩ nĩ ũkorwo na wathe. Ũrĩ wathiĩ bara ũgakora andũ makurumaga ngeci, anjĩrire ndũkorwo na wathe, atĩ nginya mũndũ atangĩkuona na maitho ndangĩ notice. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngiuga ona ndikorwo na wathe. Airĩtu aingĩ mũno mũno nĩ maremirwo kwĩĩtĩkĩra. Kũrĩ ũndũ wauga wa bata, atĩ gwĩkĩra kĩratũ ti ũndũ wa kawaida. Ti ũndũ wa kawaida. Hihi kũrĩ mũndũ wĩmenete ũtaraigua, ũgakora nginya andũ nĩ mare bleach, nĩ marathiĩ magetheca cindano. Waigua maũndũ ta mau wĩciragia atĩa? Na hĩndĩ ĩyo ũngĩra airĩtu ta acio atĩa? Kwĩĩtĩkĩra nĩ kuga atĩa kuga wĩ mũirĩtu? Ũmenye Ngai akũmbire ũguo ena gĩtũmi, na ndangĩkũhe kĩbarũa ũtangĩhota ngeci. Wemena tondũ wĩ mũirũ, kũrĩ ũngĩ ũtarĩ na magũrũ. Wemena tondũ wĩ mũirũ, kũrĩ ũngĩ ũtarona. Ĩ mama. Koguo mbere ya gũthiĩ kwĩ bleach, wambe ũmenye he ũtareruta ũrĩrĩ, he wĩna wathe wa mũgongo, spinal cord, atũraga wheelchair-inĩ. Nĩguo. Wagĩrĩire wĩhure rũkũngũ na umĩre wĩtĩkĩre ũguo ũhana. Amen. Tũgũthiĩ na mbere. Mangĩ matikoragwo me mathĩna by the way. Nĩ thĩna wa hakiri? Nĩ kwĩigĩrĩra. Yeah. Kwĩ andũ mena thĩna. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Phyllis. E haha gũcokia ngatho na gũkũhe na gũkorwo agĩkũhe mwĩhoko atĩ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Reke tũkorwo tũkĩona mbica imwe cia iria ũrĩa nĩwe Phyllis. Hĩndĩ ĩno warĩ kũ? Warĩ haha, haha thutha. Michuki Park. Ndiũĩ kana no tũhote kuona mbica icio up close. Reke tũkorwo tũkĩona mbica icio up close na nĩgetha akuonie 27 years atarĩ ekĩra kĩratũ 27 years hau na nĩguo gũcirĩ. Ah, ndendete mũno. Wĩyendete mũno. Rĩu kĩrĩa nĩ kĩara harĩ tũtirona nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩarĩ kĩnene ũguo? Mũno. Oh my God, ũiguaga atĩa thaa ici? Ngenaga mũno. Kĩratũ gĩaku kĩa mbere wagũrire wekĩrire rĩ? Kwarĩ after 4 months. 4 months. Yeah. Nona hau thutha hena growth hapa juu. Ĩyo nĩ growth ĩyo yambĩrĩirie gũkũra? Ĩyo yambĩrĩirie gũkũra 2016. Kanyamũ kau ũrona haha igũrũ ĩ, he kanyamũ ũrona na haha thutha. ĩ ĩ Ĩyo kau nĩko gaturaga. Ĩ, waigua ruo throughout? Aha, hĩndĩ ya heho. Kwĩna heho. Nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ wa cooperate na hihi na Kĩjabe? Nĩ njiguaga ĩkĩganwo mũno nĩ ĩna andũ nĩ makenagĩrĩra mũno. No niĩ ndiarĩ Kijabe Hospital. Warĩ ya mahĩndĩ? AIC. AIC. Iko ci igĩrĩ. AIC International. Yeah, Kijabe Hospital. Yes. Nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ wa cooperate na ũngĩmwĩra atĩa? Onokorwo ndaraigua rĩ, Gĩkũyũ ĩ. Nĩ mũndũ Sudanese. Nĩ mũ Sudanese? Na mũthũngũ. Wow. Mũsudanese etagwo Fasto. Fasto. Yeah. Though kwĩna Dr. John. Ehe. Pia no ũcio nĩ eroreire na ndamũgeithia mũno. Wow, Dr. John. Yeah. Aragia gĩthũngũ? Ah, nĩ mũgĩkũyũ. Nĩ mũgĩkũyũ. Eh. Arĩ o ũmwe wa warĩ Arĩ ũmwe kũu theatre. Kũu theatre. Eh. Wow. Ndamenyeire theatre. Wamenyeire theatre. Eh. Haya, tũrathiĩ na mbere na gũkorwo twĩna Phyllis Wanjikũ Njeri ne haha nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩkwĩra no ũhote na maũndũ mothe nĩ mega. Na wanjĩra vision yaku nĩ ĩrĩkũ Njeri? Gũteithia gũteithia. Gũteithania. Gũteithania. Haya, ndiũĩ tũranyitanĩra nao na rĩu no tũkorwo tũkĩoya thimũ igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha uge ũndũ na mũno mũno kũrĩ andũ arĩa othe arwaru, mũndũ wothe mũrwaru ũkorwo ũkĩmenya Ngai nĩ areka rĩngĩ okire gũkũmĩrĩria na gũkuonithia atĩrĩrĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Mwaka ũyũ nĩ it's a beautiful year. Nĩguo twerirwo nĩ Pastor Joseph, it's a beautiful year. Koguo maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra ndũkaigua makĩte. Namba nĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku no ũkorwo ũkĩhũra na no ũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa Facebook. Angĩkorwo nĩ ũrarora Facebook ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũshare na nĩgetha andũ aingĩ makorwo makĩona ũira ũyũ Ngai ekĩte. Na no ũkorwo ũgĩshare Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya. Thĩinĩ wa Facebook yakwa njĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Wangeci wa Kariũki thĩinĩ wa Facebook yakwa, Instagram njĩtagwo Wangeci the brand. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na nĩgetha tũcokie ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa muoyo. Mũno mũno waigua kĩndũ werwo gĩa bata mũno. Don't take it for granted atĩ nĩ ũrekĩra kĩratũ. Gwĩkĩra kĩratũ nĩ maũndũ, nĩ ũndũ wa magegania na nĩ kĩama harĩ Ngai. For 27 years Phyllis agĩkĩra kĩratũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩramenya kwĩna andũ erĩ kana atatũ marenda gũkorwo hihi makĩaranĩria nake. Phyllis, nĩ kĩndũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩenda kwĩra andũ? Thaa ici ingĩenda kwĩra andũ ũhoro wĩgiĩ wathe. Mendage andũ mena wathe. Yes. Na wacemania na mũndũ wĩna wathe bara wa ngeci. Nĩguo. Tigaga kũrũgama kũmũrora. Kũmwĩrorera. Kana Hold on. kũmũnyira. Hold on hau Yeah. nĩgetha nyoe thimũ ĩ rĩera-inĩ tũcokererie. That's a very important point ũrathiĩ kũmake hau. Hello? Hello, Wangeci. Paul, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Njĩtagwo Paul ndĩ Raneti. Nĩguo nĩguo kũhana atĩa? Gũkũ nĩ kwega twĩna thayũ. Ĩĩ. Na nĩ ndakena nĩ gũkĩmũigua ngahũraga thimũ ndĩingĩraga nĩ rĩa mbere. Ah, Ngai nĩ agĩkwenda mũno makĩria. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Aya, ũyũ Phyllis ndũkĩarie nake. Kwenda kũmwĩra atĩa? Phyllis. Yeah. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Nĩ twakena mũno nĩ gũtũmĩrĩria. Na nĩ twakĩona mũndũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka ũmĩrĩrie na erĩgĩrĩre Ngai. Ĩĩ nĩ ma. Na nĩ wega nĩ gũgĩkĩra andũ othe hinya. Na nĩ tuona Ngai nĩ ekaga maũndũ mega. Ĩĩ nĩ ma. Na ũrathimwo mũno na mũgĩe na show njega. Thank you. Na Kameme ĩtũre. Amen. Thank you. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na angĩkorwo wĩ handũ hena mũndũ mũrwaru, angĩkorwo hena wĩna mũndũ mũrwaru reke ahũre thimũ na nĩgetha maranĩrie na Phyllis. Kariũki? Ĩĩ. Kũhana atĩa Mũrang'a? Kũũru. Ĩ ũyũ Phyllis ũkwenda kũmwĩra atĩa? Kwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Omĩrĩrie no maũndũ nĩ maingĩ mũno gũkũ thĩ. Nĩguo. Ĩni. Thank you. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ ũraigua ũru no ũkorwo ũkĩaranĩria na Phyllis no ũmwĩre ũraigua atĩa na hihi wanakinya ha, angĩkorwo wĩna wathe, angĩkorwo wĩna mũndũ wĩna wathe, reke maranĩrie na Phyllis na nĩgetha akorwo akĩmũmĩrĩria. Namba nĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku. Ũgatwĩra ũraigua atĩa, ũkoretwo wĩ mũrwaru kũ na wĩna ũkoretwo ũgĩthiĩ rũgendo rũhana atĩa. Hello? Hello, kwega atĩa Wangeci? Gũtirĩ na ũru tũraria nao? Oh, mũrarĩ na Steve kuma Nyandarũa. Ehe. Ndĩ cambĩki mwerũ. Nĩ ũhoro mwega mũno. Nĩguo nĩguo. Na njĩre mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ. Ehe. Ngai nĩ arutaga andũ kũraya mũno. Nĩguo. Na atũrĩre Ngai ũcio. Ĩĩ. Na Ngai atuĩke wa kũrathima Kameme mũno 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 tondũ nĩ anyitĩrĩire andũ aingĩ mũno. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ atuĩke wa gũtũrĩra Ngai na atuĩke wa gũteithia na andũ acio na kũmaheaga hinya andũ acio mena mawathe bado. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Asante. Haya, mũgĩe na mũthenya mwega wa kĩrathimo. Ĩĩ onawe. Joyce. Joyce. Yo. Kũhana atĩa? Kwega biũ. Ĩ ũyũ Phyllis ũkwenda kũmwĩra atĩa? Phyllis. Yeah. Wĩhe hi. Tondũ hello. Yes, yes. Siresi. Eh? Wenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. My mom anakuaga hivyo handicapped. But hata yeye alijikubali tu kutoka akiwa mdogo. Wow. So wĩhe hinya na wĩyũmĩrĩrie. Na Kameme TV Ngai amĩambararie. Amen. Ndũĩte ndĩmathikĩrĩrie no mũthenya thimũ yakwa ĩingĩra rĩa mbere. Thank you. Ũyũ na wĩ mwega ũrahota kwĩrwo. Thank you. Thank you. Wairimu? Yes. 44 gwĩcete? 44 gwĩcete. Ĩĩ. Ira no siweji gũkũ irateng'era ũrĩa kwenda ndiramenya kũrĩa MCA itũ morĩire. Siweji MCA wanyu etagwo atĩa? Etagwo Mathenge. Ndũkĩmwĩre ũndũ no mwĩte na marĩtwa mothe. Rĩu rĩ Mathenge ũrĩa wahũragĩra inegene gũkũ ũgĩtwĩra tũkũhe kura rĩ kana ithuĩ tũkũhũrĩre ritũ tũkwĩra ũke tũhingĩre siweji twĩna ciana tũracihingĩra nyũmba tondũ itingĩthaka nja. Nĩ ha Gĩthũrai? Yeah? Nĩ ha hau? Soniki. Soniki? Ĩĩ handũ hetagwo Navoregwa flat. Ĩta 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 Mathenge hau. Ah, Mathenge nĩ oke na ihenya atũnegenagĩra gũkũ atũkĩragia thaa ikũmi tũkĩmũhe kura kũmũhe kura no rĩu akatarake na reke ngwĩre ũndũ wa magegania. Ĩĩ. Nĩ neighbor itũ ndaigua kana no kũnegena karanegena. Ĩĩ nĩ ndĩrakaigua kahingĩrĩte nyũmba. Ndakwĩra tondũ gatingĩkiuma nja ndikwenda gũthiĩ thibitarĩ. Mathenge MCA wa 44 ndũthiĩ ũthondekere andũ. Ah. Rĩu hau tiho tũrĩ reke twarie na Njeri. Ũyũ. This girl is beautiful. Yes, she is. Na Sema ndakora thank you. nginya brain yake nĩ ĩroneka ĩ sawa. Kabisa. Ĩĩ kairĩtu kau nĩ kega. Nĩguo nĩguo. Na nĩ ma Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. True. Kea muoyo tondũ maũndũ marĩa me mbere nĩmo mega. Ameni. Na nĩmo manene. True. Njeri thengiũ mũno. Asante. Karibu. Na ũthiĩ na mbere. Aha. Na wacemania na mũndũ wĩna wathe mwarĩrie tondũ wĩna ciugo ũngĩra mũndũ. Ĩĩ. Nĩ Na Ngai akũrathime mũno. Amen. Mũgĩe na show njega wa Ngeci. Thank you. We Johnny. Ĩĩ. Na nyukie gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ gũkũ. Yũ ĩ gaka kairĩtu ũrenda gũkera atĩa? Ĩĩ no gũkena. Kwega biũ. Ĩĩ gũkũ gwĩ thayũ ĩ. Tiga gwĩthikĩrĩria horia TV yaku ndũngĩthikĩrĩria Johnny na twaranĩrie. Thaa reke horie. Horia horia volume. Ĩĩ ndahoria. Ĩĩ gũkũ gwĩ thayũ. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ no gũkena twatekena nĩ mũirĩtu ũcio ĩ. Nĩguo. Na twakiuga nĩ maĩko ma Ngai. Nĩguo. Ĩĩ andũ makwenda kwĩĩtĩkĩra. True. Arĩa mena mathe. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ tondũ gũtirĩ ũndũ uma Ngai haraihu. Nĩguo. Ĩĩ na ndakiuga Kameme tũrĩ. Ameni. Ĩĩ na ũkĩgeithie bamĩrĩ yakwa ĩna nyuki mũtumia na kairĩtu gakwa. Mageithĩke. Ĩĩ me Maureen wa Mbui na kairĩtu getagwo Kim Tina. Nĩguo. Aya mũkĩgĩe na show njega. Onawe Johnny. Aya. Ndikĩũĩ kana hena mũndũ ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na kũrĩ ũndũ kugaga Phyllis kũrĩ ũndũ kugaga andũ matige gũkorwo magĩka andũ arĩa mena mawathe. Hihi ũngĩenda kwarĩria andũ thaa icio mere atĩa igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩna wathe maracemania nake kana makahĩtũkana nake kana maikaranaga nake? Ũndũ wa mbere mwacemania na mũndũ ũcio tiga kũmaka. Kwĩ mũndũ wonaga wathe wa mũndũ akamaka wa ngeci nginya ũkambia kũrigwo karĩ kũ gũkũ njũkire nginya no ũthiĩ handũ wĩhithe. Ũndũ wa mbere wacemania na mũndũ tigaga gũthitũka. Ũndũ wa kerĩ ndũkanarũgame kwĩrorera mũndũ ũcio. No ũtũme mene na ehingagĩre nyũmba. Ũndũ wa gatatũ ndũkanamene mũndũ kana ũmũnyũrũrie. Nĩguo. Andũ arĩa mena mawathe nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno. No ũthiĩ gwetha wĩra kũndũ ũimwo tondũ wĩna wathe. No ũthiĩ thukuru marege gũkũ admit. Nĩguo. Tondũ wĩna wathe. Nĩguo. Kana gũthekwo. Ũiguage nginya ndwagĩrĩire kũheana rights ciaku handũ tondũ no ũrĩririkanio wĩna wathe. Wĩna wathe. Rĩu ũgakira nginya ũkĩhinyĩrĩrio wĩkoraga ũgĩkira. Nĩguo. Tondũ no ndagĩka yothe ũrumanĩrio na kĩ? Na wathe waku. Na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kĩu Wangeci. Kũririkanio nĩ mũndũ wĩna wathe. Nĩguo. Nĩ warĩkirie attachment? Ĩĩ ndakoretwo ndarĩkia. Nĩ wonire wĩra? For now no njetereire Ngai. Ũthomeire kĩ? Journalism and mass com. Ũngĩenda kũruta wĩra ũrĩkũ? Online digital. Ũngĩenda online digital? Yeah. Ũrĩ wathiĩ haha thĩ kũria wĩra? Wĩra ki njuge Ona watigĩtie hanini mũno, no tũkĩona thibitarĩ nĩyo ĩna bata. Ngĩrwo amba ũthiĩ ũhone, wahona ũgoka, na nĩ ndoka. Nĩguo. Nĩ woka. Ndoka. Nĩ kuonana na Ken Ngaruiya. Nĩ egũkuonera. Hihi ũngĩenda kũruta wĩra o wa online? Online ama news, gũthoma news radio-inĩ. Radio-inĩ. Ũgũcemania nao o kũu ũguo. Ngai nĩ egũkũhingũrĩra. Tondũ nĩ ũrahonire rĩ, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Ĩtiguo? Kiugo kĩa mũico ũngĩenda kuga atĩa? Kiugo kĩa mũico nĩ njokerie Ngai ngatho tondũ ndĩramuonire. Eki njuge arahũthĩrĩte kũgũrũ kũu gwakwa kwĩgocithia nakuo. Nĩguo. Tondũ andũ aingĩ matiĩtĩkagia mũndũ wanjũĩ mbere. Nĩguo. Onawe wona nĩ wamaka, wanyona nĩ wamakire, na thaa ici wanyona nĩ wamaka. Wangeci. Mũno. Njokerie Ngai ngatho. Kerĩ, Media Max, ndigagwo itangĩokire gũkũ ingĩtũraga kũ na ingĩhana atĩa thaa ici? Mwaka ũcio ũmwe ndaikara gũkũ ĩ, eki njuge warĩkire na gĩkeno. Amen. Na Matthew, onokorwo ndangĩenda ndĩmũgwete na ndenda ndĩmũgwete, Nĩagwetwo. No nĩ ngũmũgweta. Matthew Karanja, God bless you. Amen. Ũcio nĩwe wa ni spotire rĩa mbere. Nĩ mũthuri wĩ ngoro nene ũcio. Mũno. Na akĩni approach. Na niĩ ani approach nĩ ndamakire mũno, Wangeci. Nĩ kũra ndendaga kũra. Tondũ nĩwona ndarigwo nĩkĩ ingĩrana na mũndũ ũyũ ndĩ intern. Nĩ mũndũ mũnene nĩkĩ? No anjĩrire he ũndũ ndĩrenda njarie nawe na ndũkahithe, tondũ wahitha ndigũgũteithia. Nĩguo. He details ciothe, na okorwo wĩna interest nĩ ngũgũteithia, Njeri. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Media Max na Matthew, onawe Wangeci, mũrathimĩrwo hau mũrĩ. Amen. Wa gatatũ, njokerie mami ngatho. Atũraga anjĩraga ũcio ti watho. Na ndirĩ ndamwĩra nĩ ngwenda gwĩka ũndũ akarega, nginya kũndwara thukuru, tondũ okorwo nĩ ahithire nona ndangĩandwarire nginya thukuru. Na nĩkĩo ndĩrateithĩkire nĩ ũndũ wa mami. Nĩguo. Tondũ nĩwona ona internship, Nĩakũmĩrĩirie. Wĩ internship handũ mwaka mũgima na nĩ mũciari ũrakũrũgamĩrĩra na kila kĩndũ. Mami, o harĩa ũrĩ, ũrathimwo. Wa kana, my cousin Fiona Njeri, kau nĩko gaikarire nani kuma mũthenya ũcio wa kũriricwo thibitarĩ nginya ngĩhona. Wangeci, gũtirĩ ũndũ ndeikagĩra. Mĩeri 4 ndatũraga gĩtanda-inĩ. She is my cousin Fiona Njeri, God bless you. Akoragwo haha, ndiamwĩtaga maita merĩ, Wangeci, atokĩte na atigĩrĩire nĩ ndahona. Na andũ othe mwarũgamire naniĩ ihinda rĩu rĩa kũhona, na mbere ĩyo ndarĩ ona arata manyendete o ũguo ndahanaga, Wangeci. My friend Terry, Ngai amũrathime mũno. Yeah. Na nĩ ithuĩ twacokia ngatho na nĩ ũndũ wa kwĩĩtĩkĩra warĩ nĩ weĩtĩkĩrĩte na mamu wanyu nĩ arutĩte wĩra mũnene, tondũ gũthomera media na ndwarĩ na mwĩhoko wa atĩ kũgũrũ kũu nĩ gũkahona, na nĩũĩ media mendaga andũ arũngarũ, na ndwamakire na gũgĩcagũra kothi ĩyo. Nĩ weĩtĩkĩrĩte na mũno mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwĩgocithia nawe na gwĩtĩkĩra gũkua mũrigo ũcio wa kũgocithia Ngai. Nake mũndũ ũgwĩtwo Matthew, Matthew nĩwe arutaga wĩra wa gũcokia guoko kuma gwĩ kambuni, atĩ kũndũ guothe kambuni ĩngĩcokia guoko nĩwe aroraga. Twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra, no nĩ angĩakũhĩtũkire, no maũndũ mothe, glory and honor belongs to God. Ngai akĩmũhũthĩra. Ĩtiguo ndũkũgeithania rĩu tũrĩkie? Ĩkĩngeithie my mom Mercy Wanjiko, my cousin Fiona Njeri, andũ othe a Gĩtugĩ, Gĩtugĩ Murang'a Group, na andũ othe a Mũrera Rũirũ, geithĩkai o harĩa mũrĩ. Na ĩkinginyie hau. Ndacokia ngatho. Ngai wa muoyo akũrathime, na nĩ njũĩ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Andũ arĩa othe mahĩtũkirie mbeca metagwo Ken Ngaruiya. Yeah. Andũ a mbeca na nĩũĩ mbeca kambuni All. itiumaga ũguo, othe marathimwo na nĩ maramenya nĩ ũretha wĩra. Ĩĩ. Githĩ Ken ndarerorera? Ĩĩ. Ndera Ken nĩ wahonire haha ũguo nĩ arakwĩrorera. Ndahonire na ndacoka. Na nĩ wacoka? Ndacoka officially. Officially. Yeah. God bless you. Amen. Ndĩna mũndũ mũrata wakwa etagwo George, etagwo Gilbis Mbũgua, akoragwo kũrĩa Seattle. Andũmĩra 5,000 auga wĩkĩre kĩratũ kĩngĩ, kĩu kĩngĩ nĩwe ekũgũra. Thank you George. Etagwo Gilbis. Gilbis. Kuma Thank you. Seattle. Ĩĩ, nĩ arerorera. Ĩĩ, Ngai wa muoyo akũrathime. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na mũtũrĩre waku nĩ mũthaka. Amen. Amen. Thank you. God bless you. No thiĩ ũkĩaragĩria ciana icio citarĩ ciĩna mawathe. Yeah. Nĩgetha Ngai agocithio. God bless you. Haya, tuma na mundu gwitwo Phyllis Wanjiku na nĩ kũgocithia Ngai mũno. 27 years atarĩ ekĩra kĩratũ, nĩ hĩndĩ arekĩrire closed shoes na akeyenda mũno makĩria, nginya ena wathe ũcio nĩ amenyaga kĩrĩa arenda. Ngwĩraga mũndũ ũrĩa ũngĩrũgamia kĩroto gĩaku nowe, mũndũ ũrĩa ũngĩrũgamia kĩroto gĩaku nowe, na thiri ya gũtũra mũtũrĩre wa gĩkeno nĩ kwĩyenda. Thĩna nĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo ũgĩeterera andũ mamwende nĩgetha wĩyende, nĩ ũkoragwo na thĩna mũno. Ũkoraga nginya andũ matingĩhota kwĩikaria, no nginya ũtinde na andũ, tondũ approval ya gĩkeno gĩaku nĩ andũ. Wĩthomithie kwĩyenda, kwĩĩtĩkĩra na gũthiĩ kũũria. Tiga guoya wa kũũria indo. Angĩkorwo nĩ kĩndũ ũrenda kũũria, uliza. Angĩkorwo nĩ kĩndũ ũrenda gwĩka, ĩka, tiga guoya. Kwĩna mamilionea maingĩ mũno no matirĩ mambĩrĩria ũndũ nĩ guoya na gũ procrastinate. Believe and love yourself. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, mũndũ waku wa thĩinĩ akoragwo e mũnene mũno. Wamũnyihia tũrĩonaga wĩ mũnini, ũrĩonaga ndwendetwo na nĩwe ũteyendete. Good morning. Feedback, Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya. Cecilia Njeri, Wangĩcigeithia Njeri na Kameme irotũra, watching from Meila na Maera Naivasha, mwĩre Ngai e hinya igũrũ rĩa mothe. Thank you. Ken Gethĩnji, nice show, etagwo Ngai wa mahinda mothe. Amen. Rĩtwa rĩake rĩrwambarara. Hi Wangeshi, I have been breathing through a pipe since 2003 and I feel so stressed because I need corrective surgery. Aki, I'm happy for Phyllis. Mwĩre ũndũ. Ngai arocokia mahoya make na amũhonie. Amen. Ngai nĩ aratũma mũraika. Ngai nĩ ekũmũtũmĩra Matthew. Ĩĩ, Matthew. Ĩĩ. Arokĩte Matthew handũ Arokĩte Matthew wake. Wake, ĩĩ, amũtũmĩre. Amen. Thank you mũno Phyllis. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. You're a beautiful girl and you're going far. Tondũ nĩ wetĩkĩrire gũkua mũtharaba ũcio ũgocithie Ngai. Ĩĩ. Thank you. Ngũririkanie ũkorwo ũgĩtĩkĩra gũkua mũtharaba ũcio wa mĩrimũ, ũkorwo ũgĩtĩkĩra gũkua mũtharaba ũcio ũragerera nĩgetha Ngai agocithio. Tũngĩaga andũ maragerera mathĩna rĩ, Ngai ndangĩgocwo, no no nginya ũkue mũtharaba ũcio nĩgetha akagocithio. Gũtirĩ ũndũ mũthaka ta kũheana ũira wa gwĩkĩrwo ũndũ, koguo ũmĩrĩria. God bless you. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na maũndũ mangĩ maingĩ na mega, na Ngai nĩ akwendete. Ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Ngĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Tũthiĩ thũgũrĩ na nĩgetha tũmenye tũgũthogora mwena ũrĩkũ, na nĩgetha tũcokererie na mangĩ maingĩ na mega. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwenda Kameme TV. Arĩa othe meroragĩra Facebook makagũra bundles ciao makiri ma andũ, God bless you, na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria twauma ndũnyũ.